Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ya Kameme TV tabarĩra nĩrĩrĩmbũka show. No thiĩ na mbere kwaranĩria na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Facebook ĩrĩa nĩ Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya na ũtwandĩkĩre SMS namba nĩ 21182. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa tũkoragwo tũkĩrikĩra Umuthi tugukorwo tukiaria uhoro ukoniĩ ucogothi wa nenda-inĩ nĩyo twetaga cyberbullying. Na tutananjia nĩ ngwenda mwĩrori umenye ucogothi wa nenda-inĩ to rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩandĩkĩra mũndũ message njũru Facebook, Instagram kana Twitter. Ona rĩrĩa ũgũtũmĩra mũndũ SMS ya kũmũruma kana kũmũguoyoria nĩyo twetaga threatening. Ona ahĩtĩtie atĩ we mwandĩki wa SMS no wĩkore ũkĩohwo. Ndikuga maingĩ nĩtũgũkorwo tũgĩtarĩria maingĩ makĩria nĩ mũgeni witũ wa ũmũthĩ na nĩ arĩ gũkũ wa gatano ũcio ũrahĩtũkire na twaragia ũhoro ũkoniĩ kwĩruta muoyo agĩkorwo ndweroreire nĩ akoretwo akĩnyita ndũmĩrĩri cianyu na agateithia arĩa makoretwo makĩmũhũrĩra. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũrenda ũteithio wake nĩ agũkorwo agĩtwĩra kũrĩa ũngĩmũnyita na nĩwe Caro Mwari. Caro, karibu tena. Asante. Nĩ warĩ gũkũ na nĩ wacoka. Ona Jimmy Gates nĩ gũkorwo akĩrikĩra na ithuĩ nyanja ĩno mũndũ ũrĩ wagerera ũcogothi wa nenda-inĩ. Ũguo gũkwĩrĩte hau gabere-inĩ nĩyo cyberbullying. Jimmy, karibu rĩngĩ. Ndenge niko karibisha rĩngĩ. Nĩ twaingĩra rĩu segment ĩrĩa twĩtaga tũkĩrikĩra tũkĩaria maũndũ marĩa makoragwo magĩteithia mbeũ njĩthĩ. Nĩguo. Na tũkĩanjĩrĩria tondũ nĩ tũgũkorwo tũtwaria nawe. Caro, ndenda warĩrie mwĩroreri umugeithie na umuririkanie kana umwire kwanyu nĩ kũ angĩkorwo nĩ hĩndĩ ya mbere ya rerorera. Okay. Njĩtagwo Caro Mwari kuma International Professional Counselor Center. Tukoragwo kũrĩa mwena wa Thika, building ĩtagwo Imara Plaza na twĩ first floor. Haya, tulike kuo. Gũcogothwo mũhuhu wa nenda-inĩ kana cyberbullying rĩ nĩ gwĩka atĩa? Wajikutwa naigua maũndũ maya maita maingĩ na niho ũkoraga ĩno nĩ njĩra ya gũcogotha mũndũ kũhĩtũkĩra mĩtambo ta computer, website, Twitter kana ona ũhũthĩri wa thimũ toguo wĩna thimũ ĩyo na andũ nĩ matũmaga nginya SMS na njĩra ĩyo ũgakora maũndũ marĩa mararia ti maũndũ mega ona hanini. Na nĩ irĩkũ ikoragwo common mũno icio ciothe nĩ SMS kana nĩ Facebook kana nĩ Twitter nĩ irĩkũ itũmagĩrwo mũno nĩ andũ? Reke tuge Facebook tondũ Facebook ĩno nĩ kuona nginya andũ aya nini ona o nĩ mekũhota kũingĩra kũu na nĩ megũcommunicate maũndũ mamwe ta macio. Ona message ona ĩyo nĩ ĩhũthĩkaga mũno. Okay. Jimmy Gates. Yaku yarĩ ya kĩrĩa ya Facebook na Twitter. Mũno nĩ Twitter. Twitter. Nĩ hawa wakinyire ukimenya andũ tigothaka marathaka rĩu nĩ manjia gũgũcogotha area rĩu tondũ titherũ rĩngĩ rĩu nĩ twĩkĩte serious. Otogo gwetete hau kabere rĩ. Rĩrĩa ndarutire rwĩmbo rwa Hello nĩguo ndatũnganire na ũcogothi ũcio wa nenda na ndokĩre mũhũthũ tondũ nĩ watũmire nyingĩre depression ta ũrĩa ngugĩte kĩndũ ta ciumia igĩrĩ ũguo ndarĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku mũno na tigane Ngai kĩanjuga mũhathara nĩ ũngĩanyitire mũno. Mũhathara warĩ akwĩgwo kũnyita nĩ wagũkuhĩrĩirie mũno. Kwa ndaoragĩra ndioragĩra 18 ndaoragĩra Caro nĩ mũrimo korona kesi ya Jimmy Gates? Nĩ tũrĩ twakorwo kana was gakorwo nĩ kĩrĩte nginyo yake? Twanakorwo na kesi ta icio nyingĩ mũno. Mwĩkaga atĩa? Rĩrĩa mũndũ ta Jimmy oka akũrehera kesi ta ĩyo wĩta mũtarani nĩ wambaga kũmũthikĩrĩria na kũringana na ũrĩa akwĩra ũrĩa kwahanĩkire nĩ ũgeragia kũrora nĩkĩ reactire atĩa ũndũ wa mbere. Tuge nĩ message wona reaction yaku ya mbere yarĩ atĩa he andũ arĩa marakaraga na ihenya mũno ũkona mũndũ ũcio rĩrĩa ona message icio ũrĩa ciraingĩra nĩ arakara na rĩrĩa arakara nĩ aracokanĩria nginya na andũ acio. Koguo wagĩrĩirwo kwĩyũria we wĩta rĩu the individual rĩu ũndũ ũyũ okorwo nĩ yanga ingĩmanage atĩa marakara macio ndĩgĩrĩirwo nĩ kuonia andũ arĩa angĩ nĩwona ũndũ wa mbere wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ndũngĩhota gũcontrol andũ. Facebook wĩkuo na ĩrathiĩ gĩkĩnenehaga kana gũkũra na njĩra ĩngĩ. Koguo rĩrĩa wamonia atĩ nĩ ũrakaraga na ihenya rĩu nĩ hĩndĩ wamahengera chance mweke ũcio wa gũkũingĩrĩra biũ na rĩrĩa wamonia wĩ weak na njĩra ĩyo rĩu ona nĩ hĩndĩ megũtake that advantage mũno. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũngĩkũruma social media igua kũmũruma ukaigua nĩ ahutia handũ. Arabu no mea andũ arĩa marumanaga social media rĩ ũndũ wa mbere makorwo me failures na nĩ wĩru makorwo magĩkũiguĩra. Andũ aingĩ arĩa makoruma social media
aingĩ ao 99.9% nĩ ũiru. Na angĩ ona ũngĩrora matikĩraga mbica. Matikĩraga. Mũndũ akoragwo na mbica ona ĩmwe Facebook tondũ mũndũ akoruma mpaka gũthiĩ kũrora nũyũ wanyandĩkĩra ũgakora ndarĩ na mbica. Wangaci nĩ rwa korona cyberbullying we? Njuge niĩ ndirĩ ndagerera kĩndũ ta kĩu na hoyaga mũno ndikanagerere tondũ ndigwĩciria no ngorwo ingĩkinya kiwango ta kĩa Jimmy ndiũĩ kana no hote kũgirĩrĩria. No hoyaga Ngai ndikanagerere. Agũkũ nĩ aigua ihoya rĩu. Jimmy, no njĩre kũmenya nyamũ iria ciothe wanatũmĩrwo nĩ andũ rĩ, ndũĩ nĩ watũmagĩrwo na ũgakorwo ndũratindanĩra. Nĩ rĩkũ watũmĩirwo ũkĩmenya ha aca rĩu nĩ mwathiĩ nĩ mũka mũno. Ndũĩ o mũndũ he ũndũ mũndũ angĩkwĩra wone rĩu ai aca. Social media ũrĩa ĩkaga rĩ, no nginya ũreke andũ ma vent kana maige ũrĩa mekwenda. Na ndũngĩma control toguo twerwo nĩ counselor. Ndũngĩma control no nginya ureke mari uria mararie ureke okorwo nĩ gũkuruma makurume na the worst thing ũngĩka nĩ kũmacokeria. Koguo niĩ rĩ ndarekire mari ngĩreka mari rĩu ndona nĩ mahorera rĩ kĩmarutĩra rwĩmbo rwa love. No nĩ karĩkũ tũnyamũ tũtũ tũmagwa twĩtagwo tũ memes mwĩrore tũnyamũ tũtũ tũkoragwo tũkĩandĩkwo gakandĩkwo ka message takara wandĩkĩirwo Yesu ndiye sponsor Jimmy Gate ya gũtatũ ona mũthenya thaa ici ũngĩrora rĩ ngũkĩrwo nyine rwĩmbo rwa kĩrĩa Kalonzo haja kuje kana kona mũndũ andĩka akuna inauguration thaa ici ũngĩrora mĩtambo-inĩ kana nenda-inĩ ũkuona Jimmy Gate atoe wimbo ya Kalonzo Mbinguni hakuna inauguration kana mbinguni hakuna watermelon. Mbinguni ya kuapishana mara ya pili. So nĩ nyingĩ mũno but what I do nĩ go she take positive. Rĩa mbere ndahinyĩrĩrĩkĩire mũno but ngĩrania atĩrĩrĩ andũ rĩ tondũ matire ndũramona rĩ makorwo na freedom ya kũgũra mekwenda. Koguo no kinya ureke ma vent ũrĩa mekwenda. So it's not what comes to you, it's how you react to it. Ikimana kũhunja he angĩ makoragwo magĩgũtũmĩra threats mũndũ agakorwo arakwĩra no angĩkũnyita no akũrage kana kĩ. Andũ tacio rĩu mwĩkaga atĩa nĩ mwĩraga mũndũ athiĩ borithi kana andũ tacio ĩ counseling rĩrĩa tũratarana ndũheaga client advice ũmwaragĩria akemenya nĩgetha akahota gũcome up na solution. The moment wamũhe advice he kĩndũ twĩtaga unethical behavior counseling nĩ hĩndĩ wa create dependency wamuonia atĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩciria ũkamwĩra wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ rĩu nona ndũrateithia mũndũ hĩndĩ ciothe arĩũkaga agakwĩra counselor ndĩna gathĩna gaka kwahanĩka ũũ no njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. No rĩrĩa wahota gũteithia mũndũ ũyũ amenya thĩna nĩkĩ okorwo nĩyo cyberbullying angĩdeal nayo atĩa tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ marĩkira no marĩkwarĩrĩria maũndũ ta macio. Rĩrĩa wamũteithia rĩu nĩguo ekũhota kwĩmenya okorwo nĩ self esteem yake ahote kũmĩmanage tondũ harĩa self esteem yao ĩgũgĩthagĩra thithi biũ ũgakora rĩu kĩu nĩ kĩronda magwĩkĩra. Na nĩkĩo tugaga rĩrĩa kwĩna ĩno cyberbullying mũndũ nĩakoragwo affected in many ways. Inaweza kuwa no ikorwo emotional ũgakora rĩrĩa makũingĩra nginya nĩ ũrarĩra andũ makarigagwo nĩkĩ but for how long ũrĩrĩraga kũmarĩ rĩu hau nĩho ũmuonagia if it's that anger how do you manage it. Na tũkĩria ũhoro wa kĩronda tarĩu ũguo Jimmy Gate marĩa wagereire kuma waruta rwĩmbo rwa love nĩ agũteithirie kũhona kana ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtathiraga nĩ ũndũ mũndũ nĩ ta kĩronda mũndũ akoragwo nakĩo hĩndĩ ciothe ũgakorwo no Ngai ũhoyaga akorwo agĩkwehereria kĩũndũ kĩu. By the time ndaruta rwĩmbo rwa love nĩ ndahilĩte koguo ndarĩ strong na ndahotete gũkorwo na kĩndũ ta thick skin atĩ ndũramakio nĩ ũrĩa andũ maroiga we ũrathiĩ na mbere na maũndũ maku. Mũthenya ũrĩa ndarĩrio TV-inĩ rĩ in fact ũhoro ũcio nĩ watrendire mũno Jimmy Gate nĩ arĩra TV-inĩ nĩ kũririkana ndaririkanirie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩaka kĩndũ 10 ngoretwo ngĩina nyĩmbo njega nyingĩ andũ magacienda then ngĩruta rwĩmbo rũmwe ngĩhagũka hanini hihi kũringana na ũrĩa andũ makĩonire andũ amwe na makĩnyingĩrĩra mũno na makĩnuma. Ndaririkana that whole situation igĩtuĩka emotional mũno na no kũkora mũndũ rũmene wa kwĩnyita na hinya mũndũ rũme bado no mũndũ na ikĩngwĩre ndarĩ na ihinda iritũ mũno hĩndĩ ya ndaingĩrĩirwo nĩ andũ na ũhoro ũcio nĩ watuĩkire wa affect mũno. In fact ona he andũ ndaigĩte ndatigana na wĩini na ndikwenda ũhoro wa kũina rĩngĩ na ngĩanjia gwĩka maũndũ mangĩ
tiga nĩ Ngai ndingĩrĩ haha na of course kwarĩrio nĩ andũ mandeithirie the counselors kuhota ku-deal na ũhoro ũcio but nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ andũ aingĩ ti strong ta niĩ ngorwo ndĩ mũndũ very very strong over years nĩ hotete ku build a very positive attitude kuguo maũndũ maingĩ marĩa mangora nĩ hotaga ku deal namo not kila mũndũ ukorwo na that potential ya ku deal na maũndũ marĩa maritũ maroka kuguo nĩkĩo wonaga kũrĩ andũ mangĩgĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa nenda ona mũndũ no ayũrage nĩguo kana self esteem yake agathiĩ thĩ mũno mũndũ ũcio agatuĩka depressed mũndũ ũcio ndarenda kuona andũ tondũ areciria arabu ũrĩa nenda ciĩkaga rĩ nĩ tũmũndũ tũnini mũno tũkũingagĩrĩra no rĩu nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩa psychology rĩ mũndũ na atarĩ thĩ ng'ime aramũingĩrĩra wagũthũkia mũtwe so nginya rĩu ndũrenda kuma na kũu nja ndũkoneke tondũ ũreciria ũrĩa toko nĩ aranya kana ũrandĩkire you know so nĩ situation gĩtakorwo gĩkĩega mũno na no gĩkũ affect mũno nginya meciria maku na performance yaku andũ aya makorwo nenda-inĩ rĩ ũkĩona mũndũ ũrakũruma ndũkae conform ũhuanane nake ndũkamũkue mũno ndũramenya mathĩna tondũ mũndũ ũcio rĩ ara reflect we ahuana atĩa we nĩ we ũ thĩinĩ wa ngoro yake we akoragwo mũndũ wĩ bitter mũndũ hihi ũraigua wũiru mũndũ wĩna kĩũndũ kĩũru thĩinĩ wa ngoro na kuguo maũndũ mothe magĩũka mega kana moru mothe amaikagĩria maũndũ moru kuma ngoro-inĩ kuguo nĩkĩo no kinya ũkorwo wĩ mũndũ ũrasieve maũndũ marĩa maroka na tũkĩaria ũhoro wa maũndũ macio wĩna initiative nĩ campaign hena campaign to launch tũgĩtĩria twĩre ũhoro wayo make it or make it ĩrĩa Linda akiuga rĩ nĩndateithĩkire kũmĩregister ta NGO kuguo make it or make it is not just a slogan ũrĩa njugaga make it or make it nĩ NGO na twĩna program tũra launch ya ku-address maũndũ maya ma cyber bullying cyber crime na nĩ gũkorwo ĩkĩlaunchwo in a few days na nĩ tũgũkorwo tũkĩheana information na tũgũkorwo na a lot of counselors marateithia andũ in relation to this tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũndũ kũingĩ makĩria na nĩgetha tũhunjie ndeto ĩyo na kũgeria onakorwo tũtikũmĩnina biũ rĩ at least tũkĩmĩ-reduce koguo nĩ gwakuhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩ-launch na nĩ mũkuona a lot of information about it koguo be on my page or follow on Instagram Jimmy Gate KE na Facebook Jimmy Gate na Twitter Jimmy Gate YouTube Jimmy Gate na nĩngũkũhe more information ya ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka na mĩtaratara ya twĩna ona kũrĩa gwitũ nĩ twambĩtie foundation ĩrĩa ĩta Susan Getao Counseling Foundation tũkoretwo tũgĩka maũndũ ma community maita maingĩ tugakorwo tukiambĩrĩria nginya events ta cia teenage mothers nwonaga airĩtu aya matigaga thukuru no korwo mũndũ atigĩra form 3 form 2 kana ona primary society ĩmoyaga atia ũkona nĩtũramarehe hamwe tukamahe life skills na tuka create that self awareness in them ona gĩarĩrĩrio ũguo nĩtwambĩtie nginya program ya andũ arĩa marĩkĩtie form 4 ũrakora andũ marauga with the Matiang'i system ndũngĩ perform wega maũndũ ta macio ũgakora nginya aciari matirĩ maretikĩra ciana ici mũciĩ-inĩ kũringana na ũrĩa maperformĩte tuna program ĩyo yao ũkahota magatikwo nginya through career guidance nĩgetha mũndũ akamenya nĩ kothi ĩrĩkũ angĩenda gwĩka haya thengi mũno nĩ ũndũ wa gũka Karo ndonera andũ kũrĩa mangĩkwarĩria tondũ andũ nĩmakoretwo magĩgwetha kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire Friday wenge koguo mere kũrĩa mangĩkorwo magĩkwarĩria tanathiĩ otaguo ndĩmwĩrire tukoragwo kũrĩa mwena wa Thika building ĩtagwo Imara Plaza institution itũ ĩtagwo International Professional Counselor Center na no ũtũkinyire kũhĩtũkĩra namba ya 0707 011 376 haya nĩ ngatho mũno nĩ gũka Jimmy Gate ona we Karo nĩ twakena mũno na nĩ twarikĩra ona mwĩroreri ndĩna mwĩhoko nĩ warikĩra na ũngĩkorwo nĩ wenda gũthiĩ na mbere kwaranĩria na ithuĩ kana no wende gũkorwo kĩarĩria Karo kana Jimmy Gate no ũkorwo kĩnyandĩkĩra nĩ gũkorwo ngĩmera mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya Twitter @KamemeTV ona mwena wa SMS nĩ 21182 tũkwamba gũikĩria hanini koguo ndũgacenjie mũtambo